Gwetha banga. Rwani mami twethe banga. Nĩ kĩmanika nĩguo gitũ gagũtigĩte. Kaĩ banga ũcio wĩ wa bata atĩa mwatũmwo na ũtukũ? Nĩ wa baba na nĩ arehaga thĩna. Ndakinya irio riboti atĩ banga wĩ mũgũnda. Ĩ tondũ nake aingĩra igua banga gũtirĩ. Yeah. Ekũmũhurumũra nginya mami wanyu. Yes, mũgũikũrũka kĩanda nginya nake. Yes. Yes. Na nĩ ũngĩgeria kũmenya your dad means business rĩ, Eh. etaga mami wanyu na rĩtwa rĩake. Mercy ndauga rũbango ũcio ũgĩrwo kĩanda. Akamenya nĩ gwathũka. Ũkamenya. Akamenya eh he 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 gũkũ ti kwega. Rĩu mwambaga gũthiĩ gwa cũcũ wanyu. Eh. Rĩu mami wa baba wanyu. Eh. Kũmũribotera tondũ ũcio nake she had veto powers. Of course. Yeah. And the only person who had. Yes. Tiarĩ mũndũ ũngĩ wakorwo na mahinya ta macio. Ũkamwĩra nĩkĩ kĩũru? Tũmwo kĩanda No. nĩ baba. Tagerai ĩno. Keho akagatha cuka. Yes. Atĩrĩrĩ Samueli. Ke mami. Koko kũnyuĩte andũ ici cia kũgũrũkio ũratũma ciana mũgũnda na mũkaguo. Banga banga matigĩteire. Ndikuona toro. Nĩ banga ũrĩaga. Ndĩmatũmire mũne ndinamatũma gwaku. Ndauga ũũ Samueli. Njigue, njigue Rĩu na nĩ- ndathiĩ toro. Rĩu nĩ kĩ mami? Ndauga njigue na ndathiĩ toro. Ndũngĩconoka. Ndeyagwo toro nĩ maũndũ very simple. Na mũkona macũcũ wanyu ahana matiang'i. Yes. Baba wanyu aka Akahorera. horera. Gaina gũkũ na mũtirarĩa. Yes. Mũkararĩra. Ĩĩ no menye mbare no igagĩrwo. Yes. Agũthiĩ kũribota. Nĩ amenya atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Nĩ mwateithio nĩ thirikari nene. Yes. No nĩ mũrĩkora. Thirikari nĩ nĩcenduka kidogo. Yes. Ĩthiĩ mũrĩmo. Mũtajikuta. Mũtajipata. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ. Cũcũ wanyu rĩ. Ĩĩ. There are powers Ĩĩ. ciakoragwo na cũcũ wanyu Ĩĩ. especially rĩu nĩ okorwo mũraikara gĩcagi Ĩĩ, Mũkĩrĩ mũraikara kwa baba kwa wanyu. baba wanyu Yes. Ah, your grandmother had veto powers. Oh yes, and she is the only one who had. And she would actually control the Ĩĩ. atomic bomb. Nona kama tũtigaraga na president wa America. Ĩĩ. Njigua athiaga nako nginya ngari-inĩ. Yes. He can start a nuclear war from anywhere. In any front. Ndarabatara kũria mũndũ. And you know her authority would never be questioned. Of course. Ndũĩ ona guka guo nĩ mangĩarizonire na thoguo. Ĩĩ. But not the mother. Yes. Auga nĩ auga. Nĩ auga na nĩ auga. Yes. Yes. No rikane wa gũka. Waigua rĩu- Aikaikĩte kũu. Waigua rĩu si Waigua atĩ sister yaku rĩ kwanjia gũcukanwo itũra Eh. ũkaigua nĩ atumia nĩo marĩ bloggers hĩndĩ ĩyo Yes. Ĩyo mauga mwana ũrĩa arĩ o woike Ũrĩa rĩ. Ũrĩa okorwo ndirahĩtia rĩ Anjia gũthũra matarĩ. icera makoragwo narĩo na kĩrago rĩ Ĩĩ. Na kĩrago nĩ ũkũririkana last year mwaka ũcio mũhĩtũku. Ĩĩ. Waithĩrĩro akamũira athiĩte atũmĩtwo gwa tata we rĩ. Ĩĩ. Ndatũmirwo arĩ wiki. Mwana ũyũ rĩ mwĩharĩriei kũmũnyita ũgeni gĩikaro-inĩ gĩa aciari. Thoguo akegũrũkia. Ĩĩ. Akauga kũu rĩ Ĩĩ. ndegũikara na atumia erĩ. Yes. Ũrĩa Na mũtumia mũhũthũ rĩ. ũmwe. Ũrĩa mũhũthũ nĩwe kumagara. Yes. Yes. Ndũĩ ũhoro ta ũcio nĩ wamũrigaga. Yeah. Inyuĩ mũtiamenyaga how to handle atĩ sister yanyu nĩ ũhete nda. Ndĩ. Ũhoro ũcio wakinyĩra so ũguo. Okaga na mwarĩ wa nyũkwa ũcio kũingatĩtwo. Ndũĩ ingata wathiĩ kararagwa eragwo koma. Ĩĩ. Koma. Amba wĩigĩrĩre. Ũguo kũrerwo nĩguo. Ĩ, Nĩguo cũcũ. Bas, koma. Ma. Kĩroko gĩa tene. Rũcinĩ akaroka hau. Mũthĩ ataikũrũkĩtie mbũri kĩanda. Ĩĩ. Saragũ. Yeah. Saragũ. Nĩkĩ mami? Ndĩrakwarĩria we na kũu thĩinĩ tume na gũkũ nja. Aya ũka tene ta kĩo tũrokĩra. Ndauga ume na nja. Nĩkĩ ga kwĩna thĩna? Wa mũkũrũ nawe rĩu maũndũ marĩa. Ndauga ume na gũkũ. Mwarĩguo araire kũ? Raumire harathiĩ ũtukũ. Arauma arathiĩ. Atũmwethete mũno. Tondũ nĩ mũgendi. Saragũ ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ. Marĩa twona cira maku rĩ. Akagucia bairũ. Agacoka ram. Yes. Random access memory. Saragũ nĩ ũtũtwarĩte thobiri gũcirĩra mahu. Ona ti rĩmwe. Tũthiĩte nginya ikamba. Wahirio kĩhira nginya mera. Coke ũingate mwana na ũtukũ. Inyuĩ rĩu, inyuĩ rĩu, thoguo ona rĩu bairũ ciake nĩ ciaguũrio rĩ. Ĩĩ. Aya. Ai. Kwenda nyinyi. Mũkagũthikĩrĩria maũndũ ma andũ agima nĩkĩ? Mũtangĩco, nĩ ũkwenda ndĩmũrihe? Mũkamba kwehera mũgathikĩrĩria rĩu mwĩ kũrĩa. Mwĩna kũrĩa thĩinĩ. Caragwo ũtige gwĩtua mũndũ mũthingu. We gũtirĩ mũndũ warĩ mũru gũgũkĩra. Mwana ũyũ kũgĩa mwana wa Ngai atĩ nĩegũtũrĩa ithuothe gũkũ. Andũ ũngĩconoka. Ugĩte tũigana we. Ndũgĩre acio wahirire. Nĩ maingatirwo kwao makoragwo gũkũ. Aca mami. Ĩ nĩkĩ? Ndakiuga ũũ. Mwana ũyũ ndarauma kũndũ kũrĩkũ? Nekũmũgĩra gũkũ na ene ũhoro ũyũ maga kũũgĩra rĩ, nĩ ithuĩ tũkũũrera. Nduire handũ mwarĩrĩirie. Mũkũrũ rĩu no amenya maũndũ mamwe mũndũ nĩ ahiũkagĩrwo ta mũndũ rũme ũrerete mwana wega. Ndakiria kanua kau. Andũ ũngĩconoka. Nĩ ũkwenda njĩre nyina wa njambi maũndũ ma Ayo maũndũ marĩkũ ma mũkũrũ nĩ kĩ rĩu? Ngĩranio njũru mũno we na mathi. Ũnyonagĩra mũno. Mathi nĩ ũnyonagĩra. Niĩ no ngumbũranie maũndũ ĩ nĩkĩ? Ngũrerete ũguo. Ũnyarire ciana. Aca mami. Mwana ũyũ nĩ bengi atua aiya. Aca Kana nĩ no rĩu mũndũ rĩ. akĩũraga. Aca. Ũngĩconoka njigue. Na ndeto ĩgakinya hau. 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 Agacoka rĩu akamwarũka rĩu ciana cia mũthuri ũyũ. Na inyuĩ tũmeme tũtũ. Ũhoro ũcio ndĩwũigue gũkũ itũra. Mũkĩmemerekia gũtoro mũtikiraga. Ĩĩ. Ndĩwũigue. Kũrũra ta thoguo. Ngũmũrutia na hamwe nginya thoguo ũyũ wanyu. Mũkona mũkoronaicĩtwo nĩ cũguo. Mũtandĩkĩirwo nginya thirikari yanyu. Na ĩndĩ mami wanyu rĩ. Ĩĩ. Rĩu kĩrĩa no rũhĩa arahũrĩra kĩ. Mũhuko. Yes. Yes, kidole kidole. Kidole. Yes, kidole sabusa. Gathetha tũrakahahithagia. Yes. Nĩ muona baba wanyu eh, very powerless in the face of the dynasty. Yes. Na matiendaga wana. Yes. Nĩegũkũrumia onake. Na coguo nĩ akira okorwo guo guka guoria atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Nĩ na andũ makũra metanaga marĩtwa mao. Ĩĩ. Berithi. Yeah. Nĩkĩ kuma kwa mũrũguo? Aca. Ũkaigua cũcũ auga atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Gũtirĩ ũndũ kuma tũgũthiĩte o mahoya. Ciana icio nĩ ciendaga kũhoerwo. Nĩ mũtiririkanaga ciana na mahoya nyuma kũmomba moko. Ndeto yaninire tene. Thaa ici mena rũirigo. Nĩ arigicĩirie. Mena rũirigo rwa gatũrũme. Gũtirĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩmakora. Nĩ mendaga gũikara makĩririkanagio atĩrĩrĩ. Mwĩgitio witũ rĩ. No harĩ Yesu. Nĩ mũhumbani riri. Ũinamũri wa ngoro iria cinamĩte. Nĩndamaririkania. Nĩ nyendaga gũthiĩ ngĩmarutagĩra ũira. Ya, aya nĩ ũkĩhoya mũno no sawa. Mahoya maya ũtũra ũhoya. Mũndũ ndakĩhoya o rĩmwe wakĩraihia mũno okorwo nĩkuo watinda. Nĩ kuma na mehia kuo. Nĩ matũgũkũmithagia. Ĩĩ. Ĩĩ. Mehia rĩ. Ĩĩ. Ndaimono ciendaga kũingatwo ciũmbũke ciũmbũ. Ciũmbũke. Hey, your grandmother Powers. was the authority. Oh yes. And all the buck stopped with her. Oh yes. Onake ĩĩ. Coguo onake rũgamagia wĩra nĩ onaga rĩu ciana nĩ ũcituire ngombo. Nĩ ũkũraga ciana. Na ndandiraga na mũtumia ũcio ũgũrĩtwo kũu. Andiraga na mũrũwe. Yes. Yes. Ũcio nĩ mwana wake. Mm. Na no agũtamũre nginya rũhĩ. Yes. Akũigua. Waigua Matthew. Ĩ mami. Nĩ ciana ũrenda kũraga ĩ. Rĩu nĩ kĩ? Atĩrĩrĩ. Ĩ. Ngo icio ciothe cigera nĩ ciana ikwambatia? Tũkĩarĩtie nĩ marambatie kuma o kĩroko. Wonjie ciana. Aca matikuĩte nyingĩ. Arũme arĩa mandĩkaga andũ a kũruta wĩra rĩ, kamathũkũma mbeca cigana we ũtathũkũmaga. Handũ ũngĩconoka. Ũgacokio thĩ. Kĩu nĩ gĩtingĩ ũkuithĩtie mwana. Ũmahomie. Ĩ ndũngĩconoka. Andũ a wĩra ndũmandĩke ũmarĩhe ngiri. Ithuĩ ndũgũcoka wendie makara na mbaũ. Hĩko kũhana we. Ndakiuga ũũ na nĩ ndamera matikahutie rũkũ ona rũmwe kĩanda. Okorwo ndũkwandĩkana cirĩrwo nĩ mũthwaku. Kĩanda. No ũyũ. Mũkaigua cũcũ wanyu atuĩkĩte. Thoguo nake akarakara. Araigua ta angĩmũraga. Ĩĩ. So nĩona rĩu mwĩna the umbrella body. Oh yes. Kupet. Na nati. Nĩramwarĩrĩria mũno. Yes. Aheana instructions. The Kenya Union of Journalists. Yes. Nĩoerera ũndũ ũrĩkũ? Hena ũndũ ũcio. Kotu. Yes. Atuori nĩo erĩ. Atuoli nĩo Na acio. nĩauga acio matigũtuo ngombo. Ndũgũtũhomeria ciana. Ĩ nĩkĩ we? Na maindiũ ũigana tao. We wĩna Kawĩra nĩ warutaga we. we wĩna icoko na wĩigĩrĩre ngũ kĩanda. Tigana na ciana. Ĩĩ ciana igaragaraga gũkũ na na na, na nding'i. Rĩu harĩa wamenya rĩu cũguo nĩ amatie ũhoro rĩ nĩ harĩa waigua na ndauga o mwena mũka ũcio waku. Ũrauga nĩ akĩra. Nĩ gwathoka. We mũkũrũ nawe Nĩ wĩna ũguo. ngĩranio nyingĩ. Ũkĩria hau ningĩ. Ah, mũkũrũ rĩmwe nĩ ũrĩa Ah, tiga mathaa tigai kũnjĩkĩra cai tiguo ndoka kũnyua please. Ndarĩa okorwo nĩ ciana. Na ndikwenda gũcoka gũkũ gũkũ rĩngĩ Matthew no ũhoro ũcio ndarĩkia na akagatha cuka rĩngĩ. Na agacomoka. Ĩĩ, basi. Ah, yes, thaa 11 gatiga ndagĩka 26 mĩtambo-inĩ ya.